Itu rĩa kĩhana maithori nĩ rĩgomeire aciari a thukuru wa airĩtu wa Moi Girls arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ wa kũiga akuũ wa Chiromo mĩhango-inĩ ya gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao iria ciahĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Mwaki ũcio wahobanĩirie arutwo aya ũtukũ wa thaa inyanya, kũrĩa nginyagia rĩu arutwo anana matete mĩoyo yao, gũkũ angĩ 16 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, thukuru wa Moi Girls ũrĩa ũkoragwo na arutwo matanyihĩire 183 nĩ wahingirwo gwa ciumia 2 nĩ minista wa gĩthomo Dr. Fred Matiang'i nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria wa mwaki ũyũ. Kũringana na riboti iria irekereirio nĩ ataaramu arĩa maratabania ũthuthuria ũyũ, arutwo 50 nĩ makoretwo makĩhonia nguraro cia ironda cia kũhĩa, kũrĩa erĩ ao marĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mahĩa. O maya magĩkĩkaga, arutwo a thukuru ũyũ nĩ maratanywo gũkorwo makĩamũkĩra mathomo ma mataro kũrĩ ataaramu ũtaarani nĩguo meherie mbica iria monire meciria-inĩ mao hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thikũ nini tu thutha wa arutwo kũhingũra thukuru gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma tamu ya 3 na ĩrĩa nĩyo ya mũthia mwaka-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kuga ũthuthuria mũkinyanĩru wĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ kĩamenyeka. Ona kũhana ũguo, minista wa gĩthomo Dr. Fred Matiang'i nĩ augĩte atĩ nĩ kũbatiĩ kũrorwo na kinyi mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na mĩtugo mĩega hĩndĩ ĩrĩa marathoma. As the executive branch of government, we can't take all decisions when it comes to legislative action and so on. That's why we're making proposals to parliament. We want, for example, to hasten the process of disciplining students who are engaged in discipline cases, the process of removing such students from schools. Oho, Matiang'i nĩ augĩte atĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩgakorwo gĩkĩanjĩrĩria 23/10, gũkũ nakuo gĩa kĩrathi gĩa 8 gĩkĩrĩgĩrĩrwo kwanjĩrĩria 11/11. Ngĩtenderithĩria metha ya mohoro ya Gĩkũyũ TV, ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arthur Waweru.